ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti mwena mũmbunge wa Starehe gũkũ Nairobi ũgwĩtwo Mwago na Kamau wa Kang'ethe. Reke tũingĩre maũndũ-inĩ matiganĩte mũthenya wa ũmũthĩ tukĩrora ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria na ũrĩa bũrũri wĩikaire kĩwonjoria. Nĩ tũkorwo tukĩrora nginya ũhoro wa biacara ya ũhoro wa wendia wa nguo cia mutumba na thĩinĩ wa studio twĩna Madam Ndira na nguo icio cia mutumba, na nĩ gũtwĩra nginya maũndũ marĩa marendekithagio nĩ thirikari maramoya atĩa na thũgũrĩ ĩyo ĩhana atĩa na rĩera rĩa biacara makĩria kũrĩa Nairobi ya kĩanda kũrĩa tuga ũhoro wa Gĩkomba, Nyamakĩma, Rũthuri, kũu guothe biacara ĩhana atĩa na rĩera rĩa biacara rĩhana atĩa. No mbere ũguo ndona mũndũ ũranyandĩkĩra message akanjĩra etagwo Gathii wa Tanelop. Gathii wa Tanelop anjĩra mũthĩ nĩ birthday ya mutumia wake wĩtagwo Susan Rose wa Mũciĩ Gathii, mũndũ gwĩtwo Rose wa Mũciĩ Gathii, tũgakwĩra happy birthday na ndĩro ngũtũmĩra nĩ your husband ogwĩtwo Alex Gathii Tanelop. Reke tũingĩre ndeto ya mũthenya mũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna Kathy Moringo. Kathy Moringo arutaga wĩra ũyũ wa kwendia kana ũhoro wa maũndũ ma kũrĩa mwena wa Gĩkomba, na kũu gũkoragwo gwĩ biacara nene mũno, maũndũ maingĩ mekĩkaga kũu. Reke twambe tũmenye gũthiaga atĩa kũhana atĩa na gĩkorwo ũrutaga wĩra ta ũcio na biacara nini nĩ tũkwendea twaranĩrie nĩgetha tũrore nĩ maũndũ marĩkũ maramũhinyĩrĩria na nĩ maũndũ marĩkũ mega hihi mangĩkorwo kuo na tũkĩhote kũgĩa na wagĩrĩru. Kĩrĩga kwa ũgũndũmĩra namba ya SMS ya 22488 nyambe nyite Kathy kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno Njoroge. Ũrĩ okuo? Ndĩrĩ okuo. Thengio nĩ kũnyita ũgeni rĩngĩ. Nĩ twagwĩtĩte before gĩthurano tũkĩrora rĩera rĩa biacara na rĩu tũragwĩta thutha wa gĩthurano mwaka mũgima nĩ mũthiru, no tambe ũtwĩmenyithie nĩgetha twambe tũkũmenya nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo agĩkuona rita rĩa mbere. Niĩ ndĩtaga Kathy Moringo tondũ rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩrĩa rĩhũthĩkaga mũno kũrĩa nenda-inĩ kana Facebook. Thikũ ici nginya nĩ tũingĩrĩte TikTok. Rĩu ũngĩnjaria kũrĩa Facebook kana TikTok usearch Kathy Moringo wa experience, andũ aingĩ manjũĩ Kathy Moringo wa experience Mutumba Bales tondũ ĩyo nĩyo page yakwa ĩna over 60,000 followers. Rĩu hau nĩho mostly nĩho tũ interactaga na customers. Karibu sana nĩgetha tumenye rĩrĩ ũrĩa ground ĩhana mwaka mũgima thutha wa gĩthurano na kana ũrĩa gũkoretwo na thirikari ĩno ĩkuo kũrĩa ground kũrĩa Gĩkomba kũhana atĩa ũmũthĩ. Gĩkomba kĩrĩa twaingĩrĩte back in 2013 tondũ wĩra wa Mutumba ndanjĩtie 2013 no kũingĩra Gĩkomba wega ndaingĩrire 2016 na hĩndĩ ĩyo maũndũ marĩ very smooth. Nĩ kwarĩ hĩndĩ ĩyo na mbeca nyingĩ, nĩ kwarĩ na mawĩra maingĩ mũno, nĩ wandĩkĩte Mutumba nĩ wandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kwega mũno compared to thaa ici kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũrahũrana namo, especially dollar, the taxes, maũndũ matiganĩte na ndingiuga nĩ kwega mũno ũrĩa gwakoragwo tene ũkĩringithania na kana hau kabere. Na hihi nĩ ngwenda rĩu ndĩra tũingĩre rĩu nitty-gritty tondũ tũrĩ twa wĩra twa biacara ĩno yanyu. Ta rĩu biacara nguo ici citũ nĩ kũgũra tũgĩraga nĩ kũgĩra mũgĩraga na kũrĩa mabũrũri-inĩ ma nanja na gwatuĩkaga atĩ imwe nĩ kũheana iheana gwĩgacoka cia Kenya gũkũ ikendio nĩguo kana nĩ ona ũngĩkĩheo nguo ũcoke wĩrwo import ũmĩrute America rĩ kinya gũkũ ũkũrĩa gũkostete mbeca cigana. So there is nothing for free. It's for free maybe arĩa mekũrĩa ta koe nĩ ũkuma kwa hiyo neighbor woe nguo ĩyo rĩ na ũngiuga nguo ĩrutwo Nairobi ikinye Meru rĩ ndingĩkorwo ĩ free no ĩgũgũcost. So na he andũ arĩa macioyaga kũrĩa macioyaga rĩ arĩa matihũthagĩra nguo ta ithuĩ, njugaga arĩa ti athĩni ta ithuĩ. So nguo yao ona no magũre na mage kũhũthĩra tita ĩno yakwa ngwĩkĩra ona mĩtĩaga nĩ gũtarũka ĩtũrũke kana ĩthire rangi nona ndũgaconoke. No kũrĩa nguo ciao matihũthagĩra mũno na iria ihũthagĩrwo mũno nĩ ikoragwo na grade. Iria hũthĩre mũno nĩ igũka ta grade B na ciendio raithi mũno kana grade C. No rĩu grade 1 ikoragwo kana cream nyamwĩtaga kamera twĩtaga kamera. Rĩu thikũ ici nĩ tũgĩte marĩtwa premium, imwe tũgaciĩta extra premium, tũkacigemereria ũguo tondũ nĩ nguo njega. Rĩu nguo icio kũrĩa maybe tũcikĩrĩtwo mũno cihũthĩrĩtwo mũno no na ingĩkorwo ihũthĩrĩtwo rĩ nĩ they disinfect by the time ikinye gũkũ na cietũkinyĩrwo na ithuĩ no tũ-disinfectaga anyway because ndũngĩgĩtrust nguo mũno ciumĩte ciĩkĩrĩtwo nĩ andũ. Haya na kwĩna rĩendekithia rĩrĩa rĩrekĩragwo nĩ thirikari rĩa kuga Mitumba ĩthire. Ndiũ hihi we wĩta ũmwe wa anyiti itemi a Mitumba na arĩa mathirĩte na biacara ĩno wanjĩra kuma 2013 tũrarĩ ũhoro wa mĩaka 10 years harĩ o kaũndũ nĩkĩo tũragwĩta ta njĩra your reaction kũrĩ irekiria ta rĩa thirikari ya kũnina mitushi. No makĩninaga o kahora rĩu watirĩ hĩndĩ magoka maugire rĩu ũmũthĩ thama Gĩkomba rĩu nĩ twamũingata. Ũrĩa mekaga nĩ kuongerera taxes. Ũguo noguo ingiuga tũingatagwo through taxes through maũndũ na kũrĩhio maũndũ hapa na pale. Kaira andũ maratindire Gĩkomba makĩũra atumia mararĩ kuu mareraga andũ maraugaga nĩ andũ a KRA. Rĩu andũ marahingire wĩra kuma thaa 8 nginya thaa cigana
handwa nginya hwaini andu matina hingura ringi riu tuingatagwo in so many ways no nie ndikuona uria andu milioni 5 thaa ici ungimaruta gikomba matwareku ona ungienja industry cia nyucio cia nguo njeru ri andu milioni 5 matingeiganira kuu kwa nguo njeru because ithuĩ twandĩkĩtwo ni Mutumba kuma up there nona kuma gwe supplier goke kwe ithuĩ ma broker tuthie gwe consumer tuthie kwe andu a biashara nini nĩ menya andu a gukua mabengi we support so many people. Hena value chain kuma kenene kuma ngwereri ma America nginya rĩrĩa mũndũ arĩ mĩkĩra kĩwĩra na mieke ya mawira okay na take Julia tirire taru taxi imwe ni mureheirwo tondu ni njuri kwina magoti mureheirwo roda fifi mayari ona mukenda kuhe thirikari mbeca ri ni ratuma muhinyiririke ni tairiku riu taxi kana ungirigithania riu na 2013 na riu de 2013 ri tondu ndari age mirigo ona ke ngwire ke ndigere na 2013 tondu ndio ni ndaingiraga ke ngucoki he 2016 17 hindi yo twakiliaga murigo na around 1.2 1.3 million hindi yo riu thaisi ngwiciria yaro container ngima okay riu thaisi ni almost 2 million ke nona hena 700 mongereire in taxes dollar ni wona hindi yo yari igana thaisi dollar ĩ 155 riu hau hena container ri hena over 1.5 million on top riu ngwiciria maundu maitu mahana uguo maikarite uguo mukiaria muri ta hori biacara icio nini kuria gikomba na nginya ruthuri nyamakima what is your conversation niki muraririria muraiga atia turoiga tutikahuro tondu riri taxi urenda kuoya githinji wa nyingata ukumioya ku tuge nie no wanjira nyendie nguo njeru ndirenda kwendia nguo njeru niguo kioguo uria muratuhinyiriria ona inyu noguo murethihinyiriria ta thirikari tondu wa nyingata aria ngoragwo gikomba mundu ura wakite nyumba iyo rariha nyumba iyo uria turiha nyumba iyo gutigira nyumba u kuhurwo ku turahurwo na maundu na magoti maingire ona ithu twahurwo riu no kuinuka tukuinuka Julia kiuria kia nyure ni thina wa kuriha igoti kana kuona ni igoti rinene muno makongerera muno igoti no nginya turihe but ni abnormal nona igakorwo abnormal undu mara make sure gutire profit riu ungi maybe yako no athondeka 300 like 2 years ago thaicio na igana no hinya kuona na no ukuriha no kwandikana no ukuriha rent no gwika maundu matiganite nyonaga nginya kuri andu maroka kuru cine tene muno wira wao no gukaga ugitumura mbiru wira wake ni kwanirira ucio ni areo wira ucio wira mundu wa gwitana ri ni ndathi hara ndahingura mbere yakwa ri andu mekure kamera nona mundu wa kamera wira wa first camera ucio no ambe wa muhe nduka yake gatuka gake ke Westlands ucio ni wa mwandika mundu wa second camera ucio no wa mwandika he third camera ucio wira wake nduka tofauti ni hari wa kwanirira riu beba ucio icio twetaga fagia mwarikia kwendia ni gukoragwo na fagia riu fagia icio nona mbere mwe yandika igana ndiandika mwene ni erakiona kitwajina urio mirehire wira uria wa migura broker wira uria wa mitumura consumer wira acio the wahe wa ona uria wigite thito ucio no tweta broker okay wira uma kwe broker wathi we consumer consumer ya nona maroka in different tandu tana kana tano wa fagia hewa grade 1 hewa grade nona aria maroka kuria kamera kiogo ni wandikite andu aingi muno ari mundu cio akwanira ari agake tondu kwi mundu ratwirera kaona ndarecirite icio ni mweke wa wira ni tondu wira uyu ni ndeurutite for a long time I have a lot of experience ni atire wira itarutite wa mitumba from importing kuhingura nduka ya 11 gutwara thoko fagia icio ukendia nguo iria cietigara ri twacitwaraga Kitengela before riu nyingirite gikomba wega twathia Kitengela na itwakona mwanake wa kwanirira riu mundu egutinda gitana the whole day nguo ici ni 50 bao ucio retana no ukumuriha at the end of the day kiogo wira wake no ngari no gukomborete nigetha uhingure buti ucige buti ona tigana yo no hinya makuona na ngari ningi kanjuri no me ukuingatithia kogoro mwana wathia na matatu cicurĩtie no uthie na matatu wako ina ngari ni sawa akorwo nduri matatu kana no ni ukona store kana ringi ni guthama andu mathia na thoko ni mathamaga na thoko umuthi Kitengela rucie korwo Kajiado here Isinya riu no ni a lot of work riu mundu athia na nguo ciake makianagira no mundu akuno uri mukua na hwaini no uri muriha ako ni magana matatu kioguo wira mundu ucio haya ndacokererio na kuri andu angi wira wao ni kuhura nguo bathi yes wira tondu nguo ici ri ni ciakwa ndiahuraga bathi no ungienda kuongerera nguo value
mihore bathi ango ina gifungo kiumu ucokie hena bundi kuria hena wa bathi hena nonaga ici iko nginya ihuritwo riu ni wenda sweatpants ihuritwo muhuri ena Nike haha andu makuruta wira ucio sweatpants ukire ibagi no iguthondekwo irengwo maguru ithondekwo mundu cie wira kioguo mutumba uko wandikite andu aingi muno kidera gioka no kinyihie gituike ka dress guthondeka gakuo gaku hau andu ta riu nyonaga andu ona niona ndiramenyaga ndironire andu makiaria Facebook makiuga ukaigua andu makiuria by the way tu sweatpants twa ciana tule twendagio gikomba igana tumaga ku I never knew kumbe ni hoodie ici cia andu agima itigaraga the hoods makoya hoodie icio cikarengo cigathondeka sweatpants cia ciana very nice sweatpants nie I have never known no wathi kuri ugakora tu sweatpants tuingi andu makario tumaga kana ciringi na igana na ni chap ndake mugathiite na nguo ĩyo mĩgũrire ciringi 20 fundi wa mũrĩa ciringi 20 gakuo kau no akendia igana no athukuma 60 athukuma 60 mundu uria wauma na kuria nja umoja ri nioka agura kamera na ciringi igana athie endia 150 ni athukuma ciringi ciake 50 haya nguria kuratuika gatiriri inyo andu a mitumba ri mukendia mitumba ri ni muranina riri local textile industry ati gwatuika textile industry ri ni irahurwo muno ni nguo cia mitumba no thire kuigua you feel juga gatiriri that is ni gutuika biased kedimite biased tondu riri ona nguo ingenina nguo local ni nguo cia Isiri to nguo cia Isiri ciukaga cie nyingi muno no ungirora wone andu ata foreigners ri acio matihuragwo barere ithu tuhuragwo as locals riu gwiciria ni ndikiwika ni mbeca makire nyingi gutukira ithu as locals tondu ungithi kuruta Isiri ri ukuona nguo njeru ya 500 ungithie town nguo cia take ni irendio na 3000 riu nguo njeru na njeru ri niyo magiro ni uko makirua actually tithu andu a mutumba tondu turendia nguo but very different qualities, very different prices. Tondu ni yumu na clientele ya tofauti na ya njeru tuina Kenya kawaida tita we dhutia kugithinji mundu ino he mundu tangiota kumigura ona ungimwe miaka 20 ndakahota kugura dhuti ino no he mundu kuria eguthie ona ekoya fagia yo tondu he dhuti ya kamera ina goro nginya gukira dhuti njeru no he uria utangiota ona irio ciake cia ndarahota ndangihota kugura mutu kugwa igwete gakuo kega gashati kega kana gatishati kega gashiringi 30 top sawa we ugutuma tha cigana sati umiendie ngiri 30 wina macini uko import so if it is local nikio ngugaga matigatuike bias matikaigire mutumba tondu akwa ni macini cia gutuma nguo icio the import akwa ni material the import akwa ni ugo maugaga nime kurima maybe they only make cotton that is cotton silk make litako they import silk they import polyester they import resin kana todo so many years no me ko import so akwa ni ko import akwa ni local let us do local then matika import anything else no ithu no ko import ra import nona riu nyuga bare matuhuraga ri ona mangeni na mutumba tha ici matingiandika andu milioni 5 tondu wewe ku mitumba iniri na matho ma marakendekithio na mamwe makugeria kumenina ri ni ati ongiendekithia matigane na ithue ni mahingure kambuni twina a Kenya gwicirio na right now over 50% of Kenyans are not employed matiambe mandike ndo cio matandikite na loko textiles icio ciao matigane na mewira macereria andu wira because people are not working tondu ndirona atiriri mutumba ri wandika mundu instantly wako ina ngiri biro yagwa hau andu 10 mewira okay nona ni guthondeka at least mundu cio ndekwaga irio kwa-ini umuthi tariu ungigira gikomba githinji tha ici utangikiona nginya andu hakuhitukira apart from tha ici maundu riu ni marituhire anyway ti uria wakoragwo tene but there is a time nginya mundu kwa beba tumetaga beba by tha imwe tha igiri akoragwo athondekete ngiri yake na kainuka na kainuka riu tanjira aya industry ici murauga ri the textiles beba ni ukubatara beba no ni ukubatara mundu wa camera 1 na 2 na 3 hau ukwandika rigi fundi we mwenyewe ta mwene wira maybe fundi umwe kanere no arikia riu ukwandika andu 3 uvutie andu 7 wajira ngocio kana ni shikago disinfect niko isi disinfect from their end ona huwa nginya na certificate uko na certificate mako ma disinfected yes from that end na guku twakinya bado still we encourage people ona guthima nguo ndugathime nguo tondu na dawa icio ndio ihana atia might be very strong kuona ugathima na nguo ciaku ile nguo yaku make sure at least ni wahura nguo iyo ni wekira
kaomo kajiki ni wekira ka deto nigetha weke atia you'll be safe ne hede kwa kete debate yegi horo wa iria cia theini nacio na nego gituka thogithi cia theini makibani ikibano nacio kaga we ni tene ni ciokaga no handu wakinyira after corona maugire itigoke riu ona ipoti ngikinya ni they check ni maroraga itigoke no akenya ni mendete indo icio muno gwise ni ciuragio muno ni mendete muno no ndiraiguire gukirwa atiri tonda ndireka research ndamenya turoka kwaria nawe ati quality ya kabra kakuma na kuoguo kijejega muno ukiringithania na gaguko ona ngikagucia uguo rimwe ni uroraga ni ukaguaga kaberu kagucia kabura uguo kabura kau kama ona ungithie ALC wa ikiki ugure bura ngiricio na tutige kumagweta matikege nituramathukiria biashara yao ndauga ukigura nguo yao to ni njeru ona ndungithukia tondu you can't compare nguo ya mtumba na njeru tondu njeru ina a lot of processes ona ake maybe no ku importete ungigura bura kuria ni ngirinya kaka ka mutumba ukendia igana tari mutumia my friend waturite wendetie bura for a very long time riu bura ciake kamera ciakorwo cietereirwo 300 na bura o miaka 10 ndugagura bura yenge no ni gwatuka ati ni dignity ni ndo wa dignity gwatuka ati ri tikugura nguo cia second hand ri ni turarwa dignity for ni I know my dignity ni ego nona riu ngukwira ati ni ego eno yakwa tondu githinji wanyo haria ndukumenya ni njeru kana ni ngururi gwere to ndagurite 10 years agwire yakwa njeru no njikira nginya umuthiri dignity wira okiraha there is no dignity only that no igweno igiona riu ndira mienda ndimihe my sister dignity wiyokiraha gwere yumite kuria correct yareho guku and ihitukiire a lot of ona besa process na besa na ki it's not about dignity no kwenda guthukiriria wira tu niguo tareke ndiuria atiriri tariu igoti riria rimugiaga muno ni riko ni uria kuongererwo haria kuria potini tariu ndakwira umuthi ukora murari haigana nginya njute rucio gakora ni makinyire 200 kesho kutwa ni makine 300 riu niguo andu maugaga atiriri most of the times ona mutiragwo mutingatagwo wira gikomba ni kuongera mongagirira nginya mwiki atia muremo ni igoti but unfortunately ona to gikomba tuingatagwo ni maraingata andu aingi muno ma import andu import most of them daisire I don't think me handu hega muno tondu igoti what is the future ya biashara ya mitumba guku bururi-ini wa Kenya ukimirora no kiringithania na maburi ma East Africa biashara ya mutumba right now ri no gwirire ni nditu muno ti uria tene gwakora nginya importers gwakoragwo na ingi muno tene riu nora the first thing mambire kwambire gugicino na kuria andu marutagira wira magiukana guku riu buildings ini riu gwacino nona andu aingire maingatirwo muno tondu kuria rent ciaria gwo nginya 7,000 riu thaisi rent woka no urihire 50 kuria tukoragwo thaisi riu ni kwahinyiri maundu maingi makihinyiririo riu iroka ikitete irituhite andu marathie makiremagwo but reke ngwire ni uria njui ni ati ndungire mune wira waku ona engikinyia mbeca cigana wira no tukuruta tondu tugwika atia kira mukunyihia ni thogora ni faita ria muraikia muhuko riu no nyihirie thogora riu haya kiria kingi ni akini yathirire gikomba hendi twakirakiraga matwakirigite kuhia ni kwa mbau no kuhiaga but not as frequent as tatene no kuhiaga bado ni muri mwagari gucaria muterikaria ku mukagari kuyuria mekiumaga ku na yakagio thaa 8 cia tuko alafu rimwe njigwa ni mataimaga riria container cioka nyingirira mwenda indo cia njujeru riu the best way ya gukuingata ni gugwikate ni gukuninira capital tondu capital yathi no nawe riu no ainuka ya andu aingi muno nje mainukire ni undu wa gucinirwo na tutire twagia solution ukaga gwoka mundu urenda giti agatuhenia riu mwathura ni ngwikira kamera ngwika CCTV anga ni tugwika atia but until today bado na ni twaraga andu hathara muno makire ku kwa mbao you imagine container ware na milioni ta 8 otuko ni athie andu a mbao ni ura imagine mbao icio cigana atia na ndungihota kuhoria mwaki wa mbao materials ire ikoragwo gikomba ni ukona mundu maingi muno gikomba na ni mathinagia andu muno hiria muikarite thi niguo gukuragira niguo kuritie kire gitu kiambiriria hiria muikarite thi mukiaria story cianyu ni muonaga future ya that industry tondu thoko ya gikomba ni thoko nene muno of course twaragie tukauga one day one time andu ngwiciria ni makanoga
mutumba ndungithira completely andu mathie making'ang'anaga no ta wira mundu mukinya mukandiko muri andu 10 ugakora kambuni after 10 years gwatigirwo mundu umwe kana andu ni mathirire makiandikwo ageni so maybe as people exit andu atene mathie makiexitaga new ones come no future yake ni not very stable ni tiro ngiuga ati hani handu mundu angirongoreria miaka iguka 10 years ago uguo gwiri ndaigira ni ndajire 10 years ago hindi yo ndakorio ku very smooth three things were very smooth but reu thaisi you cannot compare gwiciria twikuota hare twanjiriirie ngocito ire ciokaga kaingi ciuma maburi mariku ni specifically ndiraga na Canada Canada ni marehagia nyingi muno na marutaga USA most of gosia Canada course umite USA uguo UK England na China riu dia kiingihire piu riu yo niyo China na hihi mo tarugo thirikari reigaga mutumba uthire ri ukuona guthira kwaguo ni wira textile industry no ikiriti maira magi gukira mara makiriti ni mutushi not even a quote ona tidikuga quota ona eighth ona matingikinya haria mutumba ko kinyitie andu it is niguo ngukwiraga mutumba wandikaga mbere mwe ne andikaga andu ta 10 kabel kamwe igio tigo tugire twaje na supply urio mirehire importer toka kwi broker ndware ndeirie toka kwi mundu urio ramigura amitwara haria na mundu wa kamera 1 2 3 na mundu wa fagia you see alafu ndo yothe no animandikite andu tuge mundu na mundu wake wanduka handu na andu ta 10 yandikite riu ndakwira nawe tuoyega tu ino ni machine yaku tuge ona machine imwe kana igiri wandika andu igana we mwenyewe wandika mundu ungi umwe kyoguo riu iyo no yandikire mundu umwe kana eri mutumba mbere imwe erandika andu 10 so it can never be the same kyoguo ni kufuta andu wira andu ta milioni nyingi muno kogu nona ndura migaga ati nekyo gukoriti kiri kige dignity tondu ngari ria tutwara kunyigire ciake mitumba ciukara na ndio cio mukera wako ria kinja na 200,000 kiria nikyo ndakwa mileage uci waragia horo wa dignity ni gukorwa arite akahuna we ni siasa na siasa no mia ciana gituonia maundu maingi correct na nie ndanauga ona tigitari mo ndanauga I don't trust politicians tondu they will tell you what you want to hear today no aikarira gite tariu ni oririkanaga hindi iria mutumba wahuritwo muno ukihurwo the opposition mokire makiuga atia the other side makiuga no mutumba tutikoni magioka nginya gikomba na makigura no arikana makigura nginya iratu magura nginya jacket magekira right now ucio waguraga haria ndirikana to ndamuri na maitho akigura mutumba akiuga nduguthira ona ndaikarire 6 months atagwete kunina so it's just for our ears but no kwiriro twiragiro maundu no ithie ona nie no ngwirire biashara Kenya ri no ni tu survive no ni undu wa Ngai God's grace thirikari guteithia thirikari ona ni kunina nina gandu riu niguo ndiroria atiri maranina biashara nao macoke meke atia mekuruta magoti ku correct tondu tariu andu riu ngwiciria andu ni mainukire ta gikombaro ni mainukite andu ingi muno ukona murari na ndeiba haha na riu ni akwira we ni ainuka andu na duka mundu akombora duka ciake igiri wakwa ni mwanyitanire duka muri andu atatu riu nona magoti mara maroyaga ri mundu ni anogire ni athire ringi kwao gicagi yes ndo giteithiko nawe taru ripple effect ya kindu ta ugo maguta marongereirwo ni mu affectaga maguta of course na njira nyingi muno riu mundu uraumaga na ngari yake tuge ha roasters agathie gikomborekera 3,000 a week riu no uhuthire 5,000 no na bado profit yo iria no ureka ati urakinyirira na ginya ni uraigwira tha mundu uria kumuongerera ngogati ati kari matha ate gukongerera ikaga tabai kana 40 uri urari ya ciringi 50 uri uroka na nduthi ni arihio 100 mundu uraga matatu handu wa 80 ni akinyirio 100 riu nona maundu ma Kenya ni marituhire muno ndiathi na mbere na kuya ciuria cia kumiroreri tukiarĩrĩria uhoro wa thogora ya biacara ici nini na mathina maria andu maragerera hindi mararuta biacara ici nini na no igwo kundu ta gikomba uko kwandikite andu mamilioni ma andu gikomba ni kundu kungirorwo wega kugikorwo kwi source nene muno ya livelihood it's true source nene muno ona ni moetiete matiwe no uria gwiciria ikorwo selfishness rege mundu ni aragurire kambuni gake ka guthondeka nguo that's what they do mundu akagura kambuni gake ka guthondeka shati njeru
riu no mwaka aingate mundu wa mutumba tondu reci mundu wa mutumba reka atia no uramuninira wira akariganirwo na ndaga kugura aratuma ri nguthie iciri ngure yakwa ya 300 iciri it's cheaper kana uthie Uganda ugure nguo he mundu rajira atiriri government should leave mitumba alone for the poor ona tia for the poor ginya andu aria mengiga it's not for the poor ni ya mundu wothe wirire ikona na kiria ikona classes first camera ya nguona ya mwana tha ici ngihingura nguonie ka first camera kadress ka mwana kadress tu ndio kagura ngiri kadress to ni kega piu ni first camera na othe ino wa bire no ukuona ka kukama kana maya meri kiogo ni karahumba mundu utarehota karahumba mundu utarenda kugura kero iciri kana nena kaiyo neiba kana ka neti ka icio rero roko industries icio cia lesi utumiro ta cio hiki muhana ne inyuo riu mutumba ni ukona advantages ati no ikiraga kuona na nduguthio gikona gatari uniform ndugakona handu wetira kindu ti uniform na Kenya ni mendete muno haya igwe Njoroge nyendetie dresses kuma 2014 na njoka ikomba o wiki dress ira ndagura 500 ya kamera tha ici ni 1000 uni mama timo kuma Kitale. It's true. Mundu ni mongerekete na njira nene muno double haya na ndona atiriri andu maraiga andu biashara nyitigarwo nayo makio yare mariagirwo nao apart from us we feed a lot of people na nikio ndagwita haha nigetha rero na ndigucaria andu angi mena biashara ingi nini o ta inyu muraruta biashara ici nini nigetha to understand tondu thirikari njuri tuthikagiriria na tha thirikari ni ratwirorera ni njuri iraigua ria turaiga mimi naitwa Muigai wambia wache mtumba ziko sawa ugacoka kanjira atiriri ndakorwo ndathoma na mbere ngithomaga ndumiriro na mbere kundumirira ku namba itu SMS ni 22488 hamundo wanjira hindo ngithirita riri suppliers a lab equipment a mashukuru no ni ndero haya undu ucio ngidona he kindu giothe gituikaga kieru kindu giothe kieru gituikaga used kana mtumba thutha wa gwikira mwiri rita rimwe some mitumba items are very expensive and new ini and na ikoragwo rigicumite kwi Hollywood stars ta Rihanna, Oprah whose original prices are tens of thousands of dollars. It's true. Kogo long live mitumba jitagwo wa miti wa Muson kuma kuruta Boyman na gethanirio kuruta gathanje na Boyman City. Okay. Mera thirikari Donaldo maraiga biashara ni yagire kurangirwo na mumirangire na kiria ni teithĩtie andu ingi muno kwa andu marĩrĩire mtush mathomithitie ciana ciao na mtush na mekiraga mtush muno na mtush ni top edi akora ni ndendagia before nyigirite mutumba-ini ndari na saloon ikirema ngiendia iratu cia men njeru cia kamukunji ikirema ndaigira mutumba-ini hau niho ndasurviveire ndero kugeithia ni murata gwe ta Papasi Mufenje Papasi no mwana njira ndiriri ndithiria madamu cia mtush ndaithika muno Papasi haya Kamau tena kafe atura kuria gikomba no rikana riria mathina moka magikomba ni thio ba kumamura haha nikuheire ni gwikire atia ni njira umia kinyi thirathirite no ndire yathira biu no ndire yuri atiriri ni ri tungiteithia bururi ona tuthondeke mawira kuri andu aitu ni ndire turarehe nguo ciikiritwo njai kana ndi atukwirimira baba tuthondekere nguo citu kathi wakora twari uhoro cio na githiji ndamwira baba no guo mugiota kurima inyu silk mutire silk ni kuri polyester ni kuri material nyingi muno ciokaga ni kuri polo inyu mwari mababa ri riu ni tugikira itenge ithuothe twikire cotton na tuthondeke mawira ma cotton what about the rest aiko ni ndirenda gwikira kitenge ni ukunjikia aiko waga gwikira mutumba ri no uguthie Isili no uguthie Uganda kwina jeans njeru Uganda no ukugura so ni nyona atiriri mundu ikira reni yake no ndera githiji hena andu aingi muno Kenya matari mawira utigethere acio mawira ithuĩ twi wira tutigano na ithuĩ mundu tari wira ni etherwo wira tondu andu aingi muno matari wira mutumba wandikite ta andu igana milioni hakuhi 5 umuthi ngwira githiji o mundu mwe wa mutumba kuma he supplier ena ndu ta 10 thi wake ni kugura mugura kana kuhe muheagwo nguo ithuĩ ni kugura tuguraga tondu ona niguo ngwira githiji ono ngueno we ngurira nguo tha ici we Meru unjire ni ngoragwo Meru nguo ona riu ndakuhe nguhe nguo free Meru gukinyara mbeca cigana tapaso
There is nothing for free. To no ukuriha na njute. Riu njute harate riu twiko twikitwo ati wega tukariha piu. Na nona ngwe mundu ria umioire from Canada ri hena nikweyo isi kambuni na tuge ni moyaga maybe they are free tuge mathia makioyaga disinfect and pack. Na ona ori makomandikite andu aingi muno. Ma gupaki nguo icio gucicoti gukona gucoti gupaki. By the time ngwe gukinyire na ukira ukona milioni ta 5. Kura ndu maugaga nguo icio koragwo njira ya gwetha gwa gucidamp na gukoneka kuria cingitwarwo na kuria thini mari na ni Africa. Ungienda gucidamp na ndocine nguo kai wacine gwika ate no guthira you just they also making money out of mutumba. Na nyambe njokeri Kamau MC Makumbi Kembu araiga atiriri ni ndaigire wira wa kwendagia shati na nyandagia shati icio ciringi 800 ngigura kibao ngacihura bathi ngaciendia o shati 150 nagura kibao akamihura akarora kana ina shati ina gifungo kiumanu akakahura bathi agakendia 150 nagura kiba ndukigure material kama ugure material utwarire fundi atume nguo iume kibao material hedo damigura kwe murimi wa guku gwito kana factory guku tuge ndurenda gwikira ya kitenge kama urenda ukithio hikire urenda gwikira something else lesi haya na kio gitengere ni nguo cito itiguo niguo ni cito na identity ito mutumba uyu ri imwe nyona icoretwo kinyau haha mbere utangimenya uria kiramaanisha ri kinyau gitire na thina ciandikite andu meja ya bururi ni ndari uhoro wa kuhuthira ngora cito kana indo cito gwithondekera nguo cito twikire na twitia na cio ukira gwikira ici cirauma riu ndenda gukuria kio kiratu kiu wikirite githondekeirwo ku kiumite ku ugurite duka niguo ni kieru kiumite ku they import duka ni jo kiumite duka ini kiumite duka the same way gakuga kako kamutumba kaumite ku duka ya mundu kioguo nguo kana uraruta taki kana nguo uraruta isili kana nguo uraruta gikomba kana ya tumo ne owino haria gikomba to ne magitumagwo na school uniform actually no na school uniform icio twikira icio mekiraga ri do you know the materials are imported mutike thondeke nginya machine cia gutuma nguo icio do everything tiga ikuingirira mutumba nigetha muingirie nguo cianyu ndikana kathi ni ugwitikania na aria moigaga ati mitumba ne yoragire textile industry cito asa ndire yoraga tondu mundu wikiraga kitenge nginya muthi no wekiraga true na ndingega gwikira ngwire ndirenda kama utondu juge akodenda nguo ya mutumba muthi kana muthi na 200 guthie ngure nguo ya 200 na I will choose akoni ngo afford 200 meko afford kugura ta iyo yaku ni ngumigura na 200 to ni ndirenda ikoragwo preferences cia andu tondu ona da nikyo ngukwiraga ona kugura nguo yaku uthondekete ri ndui no nguthie icili ngure nguo ndui no nguigira Tanzania njuke na jeans njeru you will not Kenyans dogeta kuma control as such there are people that are controlled and maybe ta Rwanda but na nemokaga by the way ona nemokaga kugira mitumba o Kenya kyoguo ndungihota gu control andu what to wear he mundu anjira atiriri Kenya twi huru aria marekira thutire ni marekwo mekire mitumba ri ni tureko twikire ni kurikiria turarikitwa mathamitho ni mathira no ni mwatire kwendia twa thiini twa mtushi thiini tu ni twa hurirwo twathirire ici tikiragwo na ndako ya andu bado mendago tu twa thiini no marenda no gutire ni ciagiririo ni thirikari urenda kuni seti no no handikitwo watikatire watika mundu uria why do they sell second hand na ni ciagiririo ni thirikari ciagiririo na thogithi ya corona thogithi gacifo panties kiria stockings ciana so many things cia thini no gwa kirogwe ngegirio na icinge ndingihota kugiria ni taxi yongereire na igacoka tarugo koria tiri Kamau na twakora twa discuss na Kathi thirikari ni handite baba ya kuigana ya guthondeka nguo kana ni muge umuthi gutire nguo andu manji guthinjaga rucio Kenya mutingihota na maundu macio no mane maundu twagire ko tugicira keturikirie hau tuhe namba yaku ya thimu tondu handu marenda kundiri nawe ndona mundu akinjuria atiriri ingienda kuingira menye hari ingiona ga biacara na hote kwithukumira kindu gia kuria ri gwika te he namba yaku ya thimu undu wa mbere nie mangienda kungora physically mundu tari na thimu kana he andu aingi matakona network nie ngoragwo Gikomba handu etagwo Mumbai ground floor stall number 103 na 104
Facebook njiraga andu ngienda guthoma uhoro wa mutumba wega ingira Facebook ya Kathy Muringo kana Experience Mutumba Bells hau ni ugufuata, you will follow me na ni ukuthoma maundu maingi muno marutangihota kwaria umuthi tunine ukumakora haria na namba yakwa na mutikahuragire utuku tafadhali ndimwe ya namba ngaga nginya gukoma ni thimu muhuragire mathaa ma wira ni 0720 0720 016 150 Nishokerere gine ndo mundu tananyita 0720 016 150. Thank you, Mona. Tell Kamau. Tell Kamau, even in the US, we have shops that sell mitumba. It's true. Okay. Diregete? Eto tiro mundu akira kiria kwenda. Kwenda. Nitokwaria mwiroreri ni ndikoma guthi kundu ndigucokerera mohoro maitu ma itharire na ithatu. Kiria riarega ni kira t-shirt cicoretwo manyau na riu no to ndrenda kanyau kama uri tigana na kanyau oya plain uko nginya na plain mandiko mangi utaramenya ni rauga ati wako ndukwenda Adidas ri twina Nike ngi kadi mwana uri I know titago kuma ni utumba riu ona mungehura no mutha